Angikorwo ni hindi wanyitanira na ithuĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kia wonjoria. Haha ngwiraga tuthiaga na broko tugithoma na nguthi cia wonjoria. Aya nĩ arĩa marikire thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ makagera maũndũ ngũrani, na tondũ gũthomagwo na arĩa mathomire tene rĩ, tugathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Ona ũmũthĩ no ngũharĩrĩrie mwonjoria ũrĩa ũgũthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Ndũkĩrorere ũgĩe na ũgĩ ũcio. Makiria ma andũ 500,000 nĩo magraduataga mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka. Hakĩrĩ ũguo, ti namba nene ya andũ aya monaga mawĩra ma kwandĩkwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 43% kĩa andũ aya gũkorwo matarĩ mawĩra. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩringĩria andũ kũhĩmbĩria mweke wa kũhingũra iganda njerũ na mabiacara nĩguo kũhotithia kũnyihia namba ya andũ aya arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũngana na Fero wa Ndung'u na nĩwe mwambĩrĩria wa Zebra Grass Works mwena wa Thika. Mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũraritu mũroki. Ũũ nĩguo wĩra wa Zebra Grass Works. Grass Work tũrutaga wĩra wa kũgũra icicio tũgaciongerera value. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, icicio iria cia kawaida nĩcio tũgũraga tũkairutĩra wĩra igacoka ikongerera value kuri uria ungigura kiambiriria-ini kiumaga. Koguo tongagĩrĩra icicio value kuri uria ciguragwo cia kawaida. No tutarĩrie ũthundũri ta ũyũ oimanire nako. Mwaka wa 2002 ndathire Njia kwa Bishop Wanjiru akihunjia tondu ndi muhonoku, akiaria ũhoro wa maandĩko marĩ Genesis 49 uria Jakubu arongoreirie ciana ciake igatuĩka. Mweri wa 13 yaragia ũhoro wa andũ metagwo Zebrons. Kuma ndoima thukuru ndiĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ, na kũringana na ũrĩa atarĩirie hĩndĩ ĩyo, andũ acio metagwo Zebrons nĩ business people. Na rĩrĩa aragia ũhoro ũcio ngĩigua I belong to that tribe because I've never been employed, na ũhoro ũrĩa aririe ngĩigua nĩ wakwa na ngĩwĩtĩkia. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhumo kĩaguo, na rĩmwe kĩambĩrĩria gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ. Ũũ nĩguo maambĩrĩirie. Rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũthiĩ Nairobi kũgĩra icio hũthagĩra, ndakuua icio na mũtwe. It was a humble beginning. Ndarutaga wĩra Jua Kali kũrĩa Kenya Nut, na rĩu ndĩ kũu mwaka 1995 ngĩona wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ ũkwendwo thiĩ kũndũ very competitive. O mũthenya na ikereka rĩa Rũhĩa, kuma hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ wonete? As a businessman, ndwagĩrĩire gwĩtigĩra competition. Wagĩrĩire kũgĩa na idea hĩndĩ ciothe ũgakorwo wĩ mbere ya andũ arĩa angĩ. Koguo ngiuma Jua Kali ngĩũka gũkũ Thika town, na ndoka gũkũ nĩguo ngĩte na ũhoro wa gwĩka maũndũ mau maingĩ ndoiga njĩkaga, tondũ nĩ nyonete ngĩkũra. Ndakuaga icicio na mũtwe, ũmũthĩ nĩ ndĩ ngari igĩraga icicio. Podium andũ nĩo meiyagĩra, no ũmũthĩ ũngĩenda podium okũrĩa ũngĩkorwo Kenya ndũkũnindi gũka, no gwĩkĩra ngari, nĩ ndĩ ngari ithiaga igatwarĩra mũndũ podium. Koguo ũngĩkorwo no wende podium ndũngĩgĩa na thĩna, watũhũrĩra thimũ twaũtũmĩra na WhatsApp, nĩ tũkũhota gũthondeka biacara ĩyo na ũhũthũ na hote gũkũrehera kũrĩa ũrĩ. Aya nĩo customers ao. Kambuni yakwa ĩthondekaga indo nyingĩ mũno. Namely, ũngĩkorwo no wende matirisha mega, nĩ hotaga gũthondeka matirisha. Of late, mwathani nĩ ahire meciria mariĩ mũno. Ngoya MDF ya 96x48 ngoka ngafabricate indo kuma thĩinĩ wa MDF ĩyo, ngathondeka metha 12, na metha icio nĩ hotete kũgĩa na outlet, ngatwara ma-supermarket-inĩ. Koguo rĩ, nĩ tũhotaga gũthondeka metha ũtangĩona kũndũ kũngĩ tiga ũkire gwitũ. The other thing, nĩ tũthondekaga nyamũ ciĩtagwo curtain rods, na nĩ tũhotaga gũthiĩ site tũgakũbitĩra
kiu tungiguithania tuguthondekere nĩ tũthondekaga gates, steel fabrication, na wĩra ũcio nĩ part ya ũmwe ũrĩa ũkũrĩte tondũ ngĩanjĩrĩria ũguo tiguo ndekaga, no rĩu nĩ ngũrĩte nĩhotaga gũthondeka indo cia cuma na nĩ twendagĩria thirikari indo ta rĩu pulpit iria ikoragwo Kenyatta conference nĩ niĩ ndendetie 5 na kuma hau nĩ hotete gũthiĩ kwenderia corporates ona iria ikoragwo Safari Park nĩ niĩ nyendetie, koguo ũguo nĩguo ndutaga wĩra. Thogora ũgucagĩrĩria mũgũri, thogora wa indo cianyu ũtariĩ atĩa? Mathogora maitũ thutha wa kũmenya ũrĩa ingĩhota gũkinyĩra andũ na njĩra hũthũ, tondũ twendaga nĩ tũhũthagĩra kwendia through the WhatsApp. Ũrĩa twĩkaga nĩ ndoimire na idea ngĩthondeka 8 different types of podiums na they ranges between 25 to 85. Koguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka 25 na 85 okorwo no ende wĩ wa corporate, angĩkorwo nĩ kanitha nĩ tũrĩ na podiums 8 different types, designs and different designs and sizes. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga. Gĩkeno kĩa Mwonjoria nĩ kũhe andũ angĩ mweke wa kwĩonera mũgato wa mũthenya. Wandĩkĩte andũ aigana? Nĩgetha ũkũre ndũngĩkora wĩ wiki na wĩna idea nene ndũngĩhota kũmĩrutĩra wĩ wiki. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndandĩkire nĩ mũtumia wakwa, tondũ both of us gũtirĩ mũndũ wanandĩkwo handũ. Rĩrĩa okire wĩra-inĩ wĩra ũcio ũgĩtũkĩra, kuma hau ngĩanjia kuona wĩra ũyũ nĩ ũkwenda andũ megũtirĩinwo, tondũ niĩ ndĩna idea no nginya ĩgĩe na andũ mangĩhota kũmĩnyitĩrĩra na nĩgetha yarame. Nakĩo ndaria rĩrĩa ndarĩ Njua kari ndarutaga wĩra mũnini, no ndoka town ndiagĩte andũ 15 nyandĩkĩte arĩa tũrutaga wĩra nao nĩgetha wĩra wakwa ũhũthe. Mũreka atĩa gũtigĩra indo cianyu nĩ ciakinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka? Njĩra ĩmwe ngoretwo ngĩhũthĩra mũno nĩ gwaka kĩndũ quality. Mũndũ ũrĩa woka agũra akandeithia kwĩrĩra mũndũ ũngĩ, na ĩyo nĩyo difference. Tondũ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mangĩka, no rĩrĩa waga mũndũ ũgwĩtĩkia kiu ũreka nĩ kĩega, wenderia mũndũ ũmwe ndakahota gũkũrehera mũndũ ũmwe. Koguo njĩra ĩmwe hũthagĩra nĩ gũthondeka quality things nĩgetha ũrĩa ũkĩte na njĩra o yothe agagũkinyĩra, agũteithia gũkinyĩra andũ arĩa marĩ arata ao. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ hũthagĩra nĩ ũhoro wa gũthiĩ kwĩ media kwanĩrĩra, na nĩ nyanĩrĩire wĩra maita merĩ na kamembe nyanĩrĩire, na tu nĩ hũthagĩra magazine ĩtagwo God's Champion, na ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩndeithĩtie. No the key thing ũrĩa ndaonire, no ũrĩa ndadiscovered, andũ arĩa monaga kĩndũ gĩkĩega rita rĩa mbere, andũ acio nĩ magũteithagia kũndũ kũnene mũno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩa Grasswork. From coming here, I want to make sure the main towns nĩngũgĩa na branches where I'll put my products nĩgetha ndanĩrĩra kana ndoiga kũrĩa ũngĩnyona ũkagĩa na njĩra hũthũ ya kuona kĩrĩa njĩkaga. Koguo rĩ ica ikuhĩ nĩ ndĩbangĩte nĩ ngũhingũra kambuni na nĩgetha hote gũtuĩka still an employer, tondũ idea ndingĩmĩhota ndĩ nyiki, nĩ kwenda andũ angĩ, tondũ hĩndĩ ndĩrena andũ ta 25, no ndũ ũrĩa economy hana na competition ũrĩa hana, ngĩciria nĩ ngwamba gũkinya ikinya rĩmwe, no nĩ nyonete ũndũ ũrĩa mũnene ingĩka nĩ gũthiĩ build thicker na kũhingũra branches kũrĩa ingĩtwara products iria thondekeire Thika. Gũtuĩkania werũ nĩ kũmenya ũngĩra atĩa mũndũ ũronjorithia kana wĩna itanya rĩa kwambĩrĩria biacara. We ũrenda kwanjia ũndũ no nginya wone kĩambĩrĩria kĩaguo ũcoke wone mũico waguo. Koguo ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, we ũrenda nĩ atĩrĩrĩ, tiga gwĩciria nĩ ũkanjĩrĩria. Rũgendo rũnene rũtithiaga o rĩmwe, rwanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ũndũ ũcio wĩnaguo mũnini, Ngai no aũtue mũnene. Mũndũ angĩenda indo cianyu angĩciona kũ? Ũngĩenda indo ciakwa nĩ raithi mũno. One, I'm basically located in Thika town, behind the main bus terminus.
Duka yakwa etagwo Zebra Brassworks Kenya Limited. Koguo ngenda kunyona ungingora Thika to nikuo ngoragwo. Ciugo cia kurikiria wonjoria ohana mbegu, it's like a seed. Rungekona igana rimwe ugure kindu uthie wendie ndungiendia igana tondu ugurie nigetha wendie. Koguo ri ukongerea ciringi 20 na ungikoguo wone kibao iguru thiini wa igana wike uguo maita maingi undu urenda gwika urari munini ni ukendia hindi mu indo cia 10,000 na hau niguo ugakura utuike undu uria munene thiini wa wonjoria ti mbeca iria nyingi irutaga wira munene thiini wa wonjoria ni idea iria winayo ukanjiriria waithii ugithiaga icoka riri ngiri otoguo ndoiga ukona ni waruta wira munene wira kwandika andu kana njuge wonjoria ni ta mbegu iria ibuku riugite ni ta mbegu ya karitari ikawa muti kanini no ri agakura gatuika kiundu kinene. Koguo ri gutiri biashara nini ni wonjiriria undu wi munini na no ugatuika undu munene. Kwa ingikwanika ri njuge atiriri we na idea urenda gwika undu anjiriria no hindi mwe ni ugakena tondu undu ucio ndukanene. Gutigena ciugo ciaigirwo ni Henry David akiuga ati kugacira kuonagwo ni aria matakuaga ngoro magietha kugacira kuu. Undu oro wothe munene kana munini wambagia na ikinya rimwe na gutie kindu kiega ta kwambiria hau uri nigetha utuike wa gukinyukia baria ngeka makorirwo matari meka na niguo wathoma kuma na mwonjoria wa muthenya witu. No reke turuge mwena uria ungi turore uge wa umuthi. Kuringana na uthuthuria icunji kia 81 hari igana gia biacara iria nini mahuthagira nenda cia kiriu ta njira ya wendia. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite na ithu thiini wa tabara ya Kiigunyi kia wonjoria na kio tukwiraga tabara ya Kiigunyi kia wonjoria ni to cia gukungurikira nigetha bone mieke ya kiwonjoria. Na mioko wakwa no rathi na mbeko kenenia na ni kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiringu kwetukira 21182 onegi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria. Ketwikire o hanini tu tugocokereria tuthie na mbere.